nĩ mweri ũmwe rĩu ũrathiĩ gũthira kuma rĩrĩa President Uhuru Kenyatta arugũririe mĩgithi 5 mĩerũ ya gũkuua athii gũkũ Nairobi, na rĩu Minister wa ũkui James Macharia augĩte maũndũ marĩa President endekithirie marĩkĩrĩrio ta ũgitĩri wa athii na mũgithi kuma Nairobi gũthiĩ Embakasi na gũthiĩ kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA nĩ marĩkĩrĩirio. And we are satisfied. One or two things which require a bit of tweaking here and there, but otherwise the system is seamless. Macharia hamwe na maabitha a rũhonge rwa reri mohete thabarĩ kuma gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi marĩ mũgithi-inĩ ũyũ mwerũ, mahetũkĩire Makadara, Pipeline, Donholm na thutha magakinya gĩceceni kĩa mũgithi kĩa Embakasi. Kuma hau marĩkia thabarĩ ya reri makaingĩra mbathi-inĩ ici cia rũhonge rwa reri cia BRT iria ciakĩirwo barabara kĩũmbe ya gũkinya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA na magathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia kĩharo-inĩ kĩu, na ũguo nĩguo Akenya marĩthiaga. We have to make sure the aviation systems or sector like this one, Jomo Kenyatta Airport, is well connected with the railway system. We have to make sure that the airport systems are well connected with the BRT system, the road system. We also said earlier that there's another project which we are connecting the SGR terminus in Syokimau across Mombasa Road right into this Jomo Kenyatta Airport terminal. Mũgithi mwerũ ũkoretwo ũgĩthiĩ kuma taũni gatagatĩ kinyagia JKIA maita matatũ rũcinĩ na matatũ hwaĩ-inĩ o mũthenya, ũgathiĩ ceceni-inĩ ya SGR ya Syokimau maita merĩ o mũthenya, ũgathiĩ Athi River rita rĩmwe mũthenya, na kuma Nairobi kinyagia Embakasi nĩ thabarĩ ĩmwe o ithaa, na maũndũ makĩria kwagĩra ona makĩria. We have 6 more coming by the end of January. They are being shipped this month of December from Spain. And with that, we shall be having up to 110,000 Kenyans using the DMUs every day. O mũthenya andũ 50,000 kinyagia 60,000 nĩo makoretwo makĩhũthĩra mũgithi ũyũ na mararĩha ciringi 100 thabarĩ ĩmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.